Uke tutukane na athuri aya na atumia me guku ithe itwa matuine nigetha twarĩrĩrie ũguo twaranĩria. Wambere nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa mwene kĩrabu gĩkĩ Ngai, tũkwenda kũhoya ũmũgitagĩre na ũmũmenyagĩrĩre. Na ithe itwa matuine we mũbango waku no ũgakinyĩra igũrũ rĩa ũtũũro wake. Athuri a Mwathani nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wao. Aya nĩ matigari ma athuri arĩa mahurũkire, arĩa mathire mocarĩ, arĩa mathire thibitarĩ, arĩa magerirwo ngero. No athuri a Mwathani nĩ ũmamenyeri na ũkamagitĩra. Nĩkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani ithe itũ wa matuine aya kĩrĩa athuri mareyethera, aya kĩrĩa athuri maroimagara na makona, aya kĩrĩa athuri ithe itũ wa matuine mena bamĩrĩ ciao. Ndenda gũcokeria ngatho. Athuri aya nĩ manogaga mũno Mwathani. Athuri aya nĩ moimagara na makaruta mawĩra maritũ. Ndakũhoya Ngai, athuri aya matikanakue na thĩna, athuri aya matikanakue na ndwari njũru, athuri aya matikanakue na mĩtino mĩũru, tondũ nĩ ũrĩmagitagĩra na ũkamamenyerera. Athuri a Mwathani ũromarathima, ũromahe kĩrathimo gĩaku nĩgetha marathima ciana ciao igatuĩka ndathime. Wahoya mĩciĩ yao Mwathani nĩĩkũgacĩra na nĩĩkũgĩa na riri. Ndahoya athuri aya matikanone thĩna njĩra-inĩ. Ndahoya athuri a Mwathani matikanone ũgwati ona ũrĩkũ, tondũ nĩ ũrĩmamenyagĩrĩra na ũkamaikaria. Ndahoya atĩrĩrĩ Ngai, onawe Ngai ithe itũ wa matuine we gũtirĩ njĩra ũtangĩgera. Nĩũtũmaga mũndũ atige ithe itũ wa matuine ona kũnyua njohi ta ĩno Mwathani na ũndũ wa kwĩyendera. We nĩ ũteithagia kũrĩ manero matige nĩ tondũ nĩ megũkua, kũrĩ manatiga nĩ tondũ wa mũrimũ, matikamĩtiga nĩ tondũ wa mũrimũ, makamĩtiga nĩ kwĩyendera, magatiga ithe itũ wa matuine nĩ tondũ wa kũigua nĩ mamĩigania kana kũgarũrwo nĩwe, matigatiga njohi nĩ kũhara tondũ matirahara. Nĩ ũkũmatongia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa tũkamona kĩgongona-inĩ gĩaku makĩoya moko ũguo twende gũkwĩra nĩ wega, no tũgacokia ngatho. Tũrandeire gũkũ hena gĩtũmi kĩega nĩ tondũ wa athuri aya. Ndakũhoya mambararie, matikanathekererwo, matikananyararwo, mangĩgaikĩrio yũndũ njũru, Ngai ũkamagitĩra na ũmamenyerere. Aya nĩ ũkũmahanda matuĩke ituge mĩciĩ yao, tondũ Ngai nĩ ũthamakaga. Rĩu Ngai marathime no meyoere nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ wahoya na twacokia ngatho. Ngatho ici ndacitũma ũthikĩire ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe ũndũ wa karua imacoeria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete rĩmwega Jesũ amwarane rĩmũndũ thĩna rũcio inyacene. Mũkũrĩa kũmwĩra mweri 20 nĩgacokia ngatho twĩ nake athuri angĩ mweri 20 ũgĩkoneka ũgatũcokie ngatho. Na niĩ rĩrĩ mũceragĩra na niĩ njeragĩra na nĩgacokia ngatho. Nĩndakĩrĩka ũkĩragwo gwitũ nĩ kĩmere. Thank you. Soda yakwa nĩĩgo hau nĩĩgoka kũmwĩra o mũtumia wakwa e haha nja na ciana. Hĩndĩ woka soda yakwa nĩĩkirĩrwo hĩndĩ woka yakwa ndĩkaneo mweri 20